njĩtagwo Joe Emeka. I'm interested na solo. Andũ mendaga kũhũra solo cia gĩkũyũ icio ciothe. No rĩu no nginya ũmenye basics igĩrĩ ithatũ. For example, notes na key. Wambie na key. Fret yaku ihana ũũ ici ciothe. Note nĩ tũtũ tuothe. Handũ hothe na fret. Tũtũ tuothe nĩ tũnote. But key nĩyo mũhimu kũmenya solo. For example, waya ĩno kana ĩno ya igũrũ nĩyo ĩkũheaga key. Mũndũ ũrainĩra kĩrĩa ĩrĩkũ. For instance, F. F yambagia. So, A open ũguo nĩ E. E4. E. Waigĩrĩra kara, goka F. Haha naho, ĩno ĩngĩ nĩ F sharp. Ũgathiĩ G. Ũgathiĩ G sharp. Oima G sharp, fret ĩno ĩngĩ haha nĩ A. A, then A sharp. After A sharp, haha nĩ B. After B, B ũtikoragwo na B sharp. Ũgathiĩ C. Then C sharp, C sharp ũgathiĩ D. So D, fret ĩyo ĩngĩ, D sharp. Oima D sharp ũgathiĩ E. Major, E major nĩyo ĩyo. Nayo E, E na B citikoragwo na sharp. Ũguo twaima E, tũgũthiĩ F. Ũguo F nĩ igĩrĩ. Hena ĩno na ĩrĩa twatiga hau. Cikanji gwĩcokera. F, F sharp, G, G sharp, A. Kwa nyĩmbo cia G. Solo ya hiyo ĩhũragĩrwo gũkũ. No rĩu rhythm ya G nĩ na gũkũ. Then F, ona F yahũrĩrwo haha. No rĩu chords yayo nĩ haha. Kwa no nyite nyamũ icio no ũcinyite na chords yayo. For example, F tũnyitaga ũũ, kĩmba. Ba chords ya F nĩyo. Then haha, onyo nyitĩte ũguo nĩ F sharp, rĩu twathiĩ G, then G sharp, then A, A sharp, B, ũguo ũrĩa tũkuugĩte mbere, wathiĩ C, C sharp, D, D sharp, E, ũguo ũguo. Ũguo no ũnyite rĩu kodi ĩrĩa tũnyitaga shortcut ya kodi. F tũnyitaga o shortcut, then F sharp, then G, G sharp, A, A sharp, B, C, C sharp, D ũnyitĩte o shortcut. Rĩu haha nĩho solo ĩngĩhũrĩrwo. For example, ũrahũra rwĩmbo rwa C. Kwoguo kodi nĩ ĩno. Solo nyingĩ citikoragwo base no hena cia scale no ũkũhũre, no niĩ hũthagĩra ya kodi. Ya kodi nĩ ĩno. For example, C. No ũhũrĩre rwĩmbo haha. Wĩna, so fret ici, ũkoneje nĩ C wanyita. Solo ĩkoragwo ĩna 1 2 3 4 5 fret ici ithano rwĩmbo ruothe rwĩ hau ici ciothe cina note ya solo ngorwo nĩ D no ũhũre rwĩmbo okorwo ũrainĩra D kwa haha nĩ kũmenya mũndũ ũrainĩra key ĩrĩkũ kuona acani mage no ũhũthĩre waya ĩno kũmenya harĩa mũndũ ũrainĩra kana ĩno no the important part kũhũthĩra kodi solo nĩ ũkanyita ĩno ũgeza nĩ D na G ũkanyitĩra gũkũ ũguo ciga cia Demethio cia Sarafi na Salim cihũragĩrwo ĩ ũguo akahũragĩrwo gũkũ no rhythm ĩkagũthĩrwo na gũkũ then no ũhũrĩre rwĩmbo ĩ tũiga nĩ hau haha then F sharp ani mahũthagĩra haha hena E nyĩmbo nyingĩ cia E hena cia D ũguo kuo ũkamenya rwĩmbo rwahũrĩrwo kĩrĩa ĩrĩkũ kodi tũiga ũrĩa cinyitagwo F G C D nginya mbere